Will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material. Nĩ itua rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩanĩrĩra ũrũgamia wa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ ũici wa cuma raini-inĩ cia thitima ũndũ ũmwe na tabarĩra-inĩ ingĩ cia thirikari. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũkuruhanĩtie endia a cuma ngũrũ kuma kaunti ciothe 47 bũrũri-inĩ, makaya ma hathara kũrĩ endia a cuma ici nĩ mathiĩte na mbere gũikio. Rĩu endia aya magĩtarĩria atĩ kuma rĩrĩa president anĩrĩire mũkana ũyũ, kĩrĩa makoretwo magĩtara no hathara ya o mũthenya. Wa mbere twarĩrĩrie gatagatĩ gaitũ atĩ twĩna thĩna, twĩna andũ aitũ gũkũ mareka mĩtugo ĩtarĩ mĩega, tũtimoĩ tondũ tũngĩmoĩ nĩ tũngĩmanyitithĩtie. Na mũthenya ũcio anĩrĩire kwĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, twarĩ wĩra na tũkĩigua o rĩmwe ona ngari ĩrĩa yarara kĩganda mũthenya ũcio ndĩngĩhota kũruta mũrigo ũrĩa yekĩrĩte mũgongo. Factories are closed. Nobody is conducting business. And the scrap metal factories, the smelters, they employ an average of almost 1,000 staff direct, without counting the distributors of the finished. Endia magatarĩrio ũrĩa rĩu thũgũrĩ yao ĩharaganĩte, gũtarĩ ũndũ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere iganda-inĩ. Nĩ harĩ mĩkakati tũngĩkĩra ithuĩ ta andũ a Thikirebu ĩgũteithie we ta bũrũri na ĩteithie bũrũri wothe gũtuĩka atĩrĩrĩ tũtigetĩkĩra rĩngĩ kuona reri ĩgĩthũka. Wengine kama mimi, hata kama ningeambiwa niende State House ni vile sijui barabara iko wapi, mimi ningeenda nipige magoti niambie rais atusamehe, kwa sababu kweli tunaumia, tunaumia kabisa. Kuna ule mwenye anapata mshahara ya 400 per day ama 300 per day, hiyo pesa anaendanga na kula inaisha. So you can imagine anaelekea wiki moja hajapata hata shilingi moja. Wagi wa mawĩra naguo kagwetwo gũkorwo wongererekete, kuona rũhonge rũrũ rũgwetagwo gũkorwo rwandĩkĩte wĩra makĩria ya andũ 2 milioni ikĩro-inĩ itiganĩte, kuma arĩa marogotaga cuma ngũrũ nginyagia aruti wĩra iganda-inĩ. All hardwares in Kenya are selling those chuma, which is a byproduct of scrap. That is almost another 1 million dukas in Kenya. So we are talking of almost 2 million people affected directly by this business. Kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya endia aya ya Kisma, rĩu mĩtaratara ĩtiganĩte ĩkĩendekithio ya kũramata thũgũrĩ ĩno. Mikakati ĩrĩa yothe ũratwĩrire tũige hamwe nĩguo tũgwĩka. Tumetengeneza disciplinary nini committees. Tuko na watu ambao sasa watakuwa wakizunguka kwa scrap zote, sisi kama scrap metal dealers, wakuwa wakiangalia mtu wote mwenye anunua vitu kama za power, za reri, sisi wenyewe tunaripoti kwa polisi. Endia makaruta ihoya kũrĩ thirikari makĩranĩra gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra bũrũri ndũnakinya harĩa ũrakinyĩte, kũrĩa barabara ũndũ ũmwe na raini cia thitima irakoretwo igĩthũkangio nĩ tũrĩa nĩme arĩa maracaranagia na cuma cia kwendia. We will go to each and every county as Kisma headquarters na Kisma kwa mfano ya Meru, tutaenda kwa regional commissioner na area county commander. Endia makagweta atĩ harĩ bata ũthũrimi gũtabanagio nginyagia nduka-inĩ cia hardware, kuona imwe cia cuma iria irekwĩrwo kũrigĩrĩria moko-inĩ ma endia a cuma ngũrũ irigagĩrĩria moko-inĩ ma ene matuka maya. Huyu mtu wa hardware ambao sio scrap dealer anatuharibia. So watu pia serikali inafaa ijue watofautishe baina wale scrap metal dealers genuine na wale wabaya. Rĩu mĩhang'o yothe ya ũgũri na wendia wa cuma ngũrũ ũrũgamĩte icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, wetereri mũnene ũrĩ wa gũthugundwo kwa mawatho marũmu marĩa makũramata thũgũrĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.